Gĩcagi-inĩ gĩa Kĩrigiti taũni-inĩ ya Kiambu ũrakora anake aya arĩa marĩ gĩkundi arĩa marokaga haha na gweterera kũheo kĩbarũa no o metereire magakorwo na ũndũ wao ũrĩa mabangĩte wa gwĩka. Aya othe nĩ arĩa mekũrĩte mũtondo-inĩ wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia kũrebia. Nĩ twamahoire ũndũ tũngĩnyitanĩra nao magĩtũkĩaga chance ĩyo. Hau nĩho tuonire wega tuige kĩama gitũ tuhote kwendelea na wĩra tocio wao na ithuĩ twĩbange tutigane na ta wĩra ũcio, tutigane na maũndũ marĩa mekaga, ithuĩ twĩbange na mĩtaratara itũ. Nĩ twagĩire hinya na tũgĩtigana na nĩ twatigire na njohi na nĩkĩo twagĩire hinya wa kũhota gũtunya andũ arĩa gĩthaka gĩkĩ gĩa gũita mũthanga tondũ nĩo maitaga mũthanga area ĩno yothe. Manjĩrĩirie ngwatanĩro yao ya gwetagĩrĩra rori cia mũthanga nĩguo maheo kĩbarũa gĩa gũcibokora ũndũ ũmwe na ciĩbarũa ingĩ na kumana na marĩhi marĩa mamũkagĩra makahonokia ciringi na kũhota kwanjĩrĩria biacara ya kwendia irio na matunda, gũthakithia mĩthako ngũrani na gũthambia ngari, gũkũ makĩhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ na matunda makĩrongoreria gũthondeka kĩng'otore makĩria nĩguo magĩe na ũboco wao muthenya. Woka kĩamba-inĩ kĩu kĩa association wa mbere no nginya njohi ucukacukithia angĩkorwo nĩ ũranyuaga na ũtheru no mũhaka ũgĩkorwo na ũtheru. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtie nĩ gũkorwo nĩ kũ-empower gurubu ĩyo yothe o mũndũ agĩkorwo ena ka economic activity areka na nĩkĩo tũrahoya ũteithio kuma kwĩ thirikari. Mathugundire meciria maya kuona nĩ matiganĩirio nĩ andũ ao a nyũmba thutha wa kwĩruta mũtondo-inĩ wa ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia makĩanjĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Hote gwakĩrwo rehabilitation icio tũgũteithia ciana nyingĩ mũno tondũ na hena arĩa tũteithagia ũguo twakũra nĩ tũrehete aingĩ kĩama gĩkĩ makoretwo tũkamaruta kũu angĩ tũkamatwara mũbira ũkorwo na talent ya mũbira. Rĩu koguo tũgĩkorwo na iharo nyingĩ no tũkorwo nginya na kũndũ thiĩta andũ arĩa ko mũndũ nĩ mwega na wĩini ko nĩ mwega na kweng'era tugeria at least kũmateithia na njĩra ĩyo. No kũ-make mũnyui busy tondũ mũnyui amĩkwo busy mwendia nĩ ekwaga mũndũ wa kwenderia. Kũringana na mũtaaramu na ũmwe wa arĩa mathaitagĩra arĩa marĩ mũtondo-inĩ ũyũ Kiambu, aingĩ arĩa mahotete gũtiga indo ici maticokaga kũrũmbũiyo, rĩu makĩenda kũhũrwo njeki nĩguo nao mateithie angĩ kwĩruta kwao. Kwĩna rejection thĩinĩ wa society. Mona andũ mĩtũrĩre maikaraga nao megũka gũikara nao. Na tarĩu ngwĩre ũndũ ũmwe. Tarĩu nĩ ũraha makorobia mendagia. Nona menya kaos matire mata mena bucket gũthambia ngari cia andũ na ti andũ othe metĩkagĩra te gũthambĩrio to mwe andũ aya nĩ ũndũ wa ciugo amare anyua njohi mwana karĩ miss na nĩ andũ ega mothe maya nĩ rĩrĩ thirikari ĩnyitithanĩtie honge ciothe kũhũrana na wendia, ũthondeki na ũhũthĩri wa njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia gũtũhũhia kaunti-inĩ ya Kiambu. Tuonaga nĩ ingĩ na nĩ rika ritũ no nĩ tũgeragia kũmateithia amwe tũkanyitanĩra nao tũkamarehe kĩama-inĩ gĩkĩ gitũ na tũgateithĩrĩria kĩama kĩngĩ kĩnene kihote kunyitana kia niguo tuhote kunyita iharo cia thirikari nginya Kĩrigiti rũgongo tuhote kuiga mawĩra different tuteithie twikuri twitanake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.